mabataro Marianderenda uingeria Ngai wakwa ndunyianyiiro Indindoka mbere yaku Mwathani Nginatũrĩkanĩre nawe Ndoka ndina mabataro Maria ndĩrenda ũingĩrie Ũiye Ngai wakwa ndũnyianyiirwo Maya nĩ mabataro makwa Maya nĩ mabataro makwa Ingĩria Ngai wakwa ndũnyianyiirwo Nyũmba njega nyonaga igĩikaro Ona niĩ ngaigua nderirĩria Ona niĩ no nyende yakwa Ũkĩte ngaiga gorogocwo Ngai wakwa ndũnyianyiirwo Maya baba Maya baba Maya nĩ mabataro makwa Ingĩria Ngai wakwa ndũnyianyiirwo Cokera hau ha nyũmba ma ona nima Mwathani ririkana thikĩrĩria othe ũmanengere mũndũ nyũmba njega nyonaga igĩikaro Toya mũthũngũ Ona niĩ ngaigua nderirĩria Ona niĩ no nyende yakwa Urũkĩte ngaiga gorogocwo Ngai wakwa ndũnyianyiirwo Maya baba Maya nĩ mabataro makwa Maya nĩ mabataro makwa Ingĩria Ngai wakwa ndũnyianyiirwo Amen. Amen. Ngari njega nyonaga igĩtwarwo Ona niĩ ngaigua nderirĩria Nĩguo ma Ona niĩ nyonyete yakwa Ngĩtwarithia ngaiga gorogocwo Ngai wakwa ndũnyianyiirwo Maya baba Maya nĩ mabataro makwa Maya baba Maya nĩ mabataro makwa Ingĩria Ngai wakwa ndũnyianyiirwo Ngari njega nyonaga igĩtwarwo Taburado Ona niĩ ngaigua nderirĩria Ona niĩ no nyende yakwa Ngĩtwarithia ngaiga gorogocwo Ngai wakwa ndũnyianyiirwo Maya baba Maya nĩ mabataro makwa Maya nĩ mabataro makwa Ingĩria Ngai wakwa ndũnyianyiirwo Nĩkũgoca Mwathani na one man gita reke njamwe kũrĩ andũ magocaga Mwathani mana gita ĩmwe ngwĩre Johana ũrĩa warĩ wa Zakaria Okĩte mbere ya Mwathani Jesũ Ahunjagia werũ-inĩ akiugaga thondekai njĩra ciake Onei gatũrũme ka Ngai Onei gatũrũme ka Ngai Karĩa okĩte nĩguo gakuue mehia mothe makĩrĩende Nyĩmbo nĩ icio rĩu nyĩmbo nĩ icio onei gatũrũme ka Ngai Jesũ okĩte arĩ thĩinĩ wa ũtatũ Arĩ Ngai agaciarwo ta mũndũ Ningĩ arĩ gatũrũme karutirwo igongona ritũ ithuothe Onei gatũrũme ka Ngai Onei gatũrũme ka Ngai Karĩa gokĩte nĩguo gakuue mehia mothe makĩrĩndĩ Rwĩmbo rwĩna cama reke watu madirikane matukũ ma tene ma twainaga andũ magĩbatithio
Ijizokete ari thĩinĩ wa ũtatũ arĩ Ngai agaciarwo mũndũ ningĩ arĩ gatũrũme karutirwo igongona ritũ ithuothe onei gatũrũme ka Ngai onei gatũrũme ka Ngai karĩa gokĩte nĩguo gakue mehia mothe makĩrĩte. Amen. Igaturume ka Ngai. Yohana akĩona Jesu mũrĩmo ũrĩa mũrĩmo wa rũĩ rwa Jorodani okaga okahora Johana akĩmwĩrorera gegete onei gatũrũme ka Ngai onei gatũrũme ka Ngai karĩa gokĩte nĩguo gakue mehia mothe makĩrĩte. Rwĩmbo rũu rũinagwo nĩ kamwana. Aya nĩ kamwana ĩ ndimena mwana nakwa ketagwo Paulo. Aya kaĩ kwanyu othe mũkomũrĩini tũrĩ aingĩ mũno ithuĩ. Oka Jesu akĩra Johana mũbatithie Johana akĩmwĩra nĩ ndeganĩte kũhutia iratũ kana njohore ndigi cia iratũ ciaku onei gatũrũme ka Ngai onei gatũrũme ka Ngai karĩa gokĩte nĩguo gakue mehia mothe makĩrĩte. Ai ũramĩkunyaga design ĩngereke kwĩra ũgatũma njigue tarĩ Friday. Ingoro citũ nĩgũtherũka iratherũka ũhoro mwega na wa gĩkeno kĩnene ma ndungata ciaku nĩũkenetie ngoro citũ irio tũkinyagĩra nĩkĩo nĩtwaku ĩniĩ nĩ hĩndĩ ya kũgoca Ngai witũ anini na nene irathĩro nginya ithũĩro twĩna wĩhokeku waku Ngai ithe witũ irio tũkinyagĩria nĩkĩo nĩtwakũgoca. Yana nĩakenire ngoro na gĩcanjamũka ahehoka na gakahĩa gĩgatua Samũeli gatarĩkange kiuge gũkamũrĩra Ngai thĩinĩ wa matukũ mothe ma muoyo hĩndĩ ya kũgoca Ngai witũ anini na nene irathĩro nginya ithũĩro tũkĩna wĩhokeku waku Ngai ithe witũ irio tũkinyagĩria nĩkĩo nĩtwakũgoca. Ai waithaka we wĩ mũru we nĩguo andũ maranjĩra. Thank you mũno. Yana nĩakendire ngoro na gĩcanjamũka ahehoka na gakahĩa gĩgatua Samũeli gatarĩkange kiuge gũkamũrĩra Ngai thĩinĩ wa matukũ mothe ma muoyo nĩ hĩndĩ ya kũgoca Ngai witũ anini na nene irathĩro nginya ithũĩro ina wĩhokeku waku Ngai ithe witũ irio tũkinyagĩria nĩkĩo nĩtwakũgoca. Mũndũ wĩtagwo Wamba aranjĩra atĩ ma no atũma wamũririkania matukũ maingĩ ma tene ma. Jebitha nĩakenire ahotana mbara-inĩ akĩga Ngai kĩrĩa gĩothe gĩkamũtũnga nĩkĩ akamũrutĩra ona mwarĩa mũtũnga ndagarũrũkirie aikirie mwĩtwa wake nĩ hĩndĩ ya kũgoca Ngai witũ anini na nene irathĩro nginya ithũĩro tũkĩna wĩhokeku waku Ngai ithe witũ irio tũkinyagĩria nĩkĩo nĩtwakũgoca. Aneanire mwari nĩ imagine rĩu niĩ atĩ thiĩte gũcemania na njomo wakwa ma mũrango-inĩ ka orĩ ndauma wĩra njoke ndĩmũneane Ngai matanjĩra mĩhĩtwa ĩngĩ mĩhĩtwa nayo mĩhĩtwa ĩyo no nginya ũkahingia wetanĩra na Ngai no nginya Yuso wa Kayore Junction arajĩra wa Kayore kona matũthikĩrĩirie kũu mekĩrĩte Kĩboco FM ona Kĩba Kinyozi aranjĩra muna Njomo Naivasha Mirera tuko ndani tena zaidi huko nĩ gwa Kĩboco FM. Julius Wanyama Kema my brother Wanyana wa Janet mũgeithia mũno
rwimbo herebo ndetio haha warikia ruo guo ri rwitagwo ati umanagiriria imwe rugendo-ini no tukorwo ina ati Bishop Enterprises me mitambo-ini muno. Thank you Julius Wanyamakema. Nderorerai ino agatakwa nĩ ndĩraigua kĩeha na ningĩ ngarigwo rĩrĩa ndĩrona mũndũ ombĩtwo nĩ Jehova Ngai na mũhiano wake autatĩire ũmbi wake Ngai agecagũrĩra thathaie ngoma ahoi ngoma ĩrĩ mũkamenye nyuĩ ngoma ndarĩ kĩndũ gĩake gĩatwo ahoi ngoma ĩrĩ mũkamenye nyuĩ thiri ciake ngoma iria maithaga ndacoka rwĩmbo rũu ciake akwendie ya gũthũkĩrie maica mũico akũrage ciake akwendie ya gũthũkĩrie maica mũico akũrage. Ongererani volume andũ aitũ mũtiongeraga volume njamba ĩno nginya ĩrĩ na ihingĩte maitho nĩ ũranyona ahingũrie tu kũrĩ ndaoĩ maramuhoya amayo tongana maninĩre mĩrimũ mariganĩirwo nĩũndũ wa mĩtũnda ya Jesũ Karivarĩ nĩtuonagio ahoi ngoma ĩrĩ mũkamenye nyuĩ thiri ciake ngoma iria mũithaga thiri ciake akwendie ya gũthũkĩrie maica mũico akũrage Ngai wakwa onokia wa ngoma we maiguĩre tha baba we ũmahonokie. ndero gũkũgeithia nĩ Bishop Jeremia Waweru aranjĩre mĩtambo-inĩ mũno ageithĩka mũno. Bishop Jeremia Waweru anjĩra mũna njomo ũkĩra atĩ nginya watũma ũkĩra wabici-inĩ gwake ambie kũdance ũtahũra mbica gwake dance ndukete atĩ rĩu ndukete ya Ngai na nĩ Bishop atĩ rĩu akĩdance wabici-inĩ rĩu wabici oka kũrĩ naoĩ maramuoya amayo tongana maninĩre mĩrimũ mariganĩirwo nĩũndũ wa mĩtũnda ya Jesũ Karivarĩ nĩtuhonagio ahoi ngoma ĩrĩ mũkamenye nyuĩ ngoma ndarĩ kĩndũ gĩake gĩatũ ahoi ngoma ĩrĩ mũkamenye nyuĩ thiri ciake ngoma iria mũhithaga thiri ciake akwendie ya gũthũkĩrie maica mũico akũrage Ngai wakwa onokia wa ngoma we maiguĩre tha baba we ũmahonokie Ngai wakwa onokia wa ngoma we maiguĩre tha baba we ũmahonokie. rwĩmbo rwacika mũno ũkaririkana ndĩna mbeca rwĩmbo rwagĩcika kwĩna mbia Ngai kwĩna mbia wa ithaka kwĩna mbeca thikĩrĩria ciringi 280 oka Stella Mogi ũrĩa ũgĩkomba kwĩna mbeca gũkũ ciringi 280 ũkamera hau magana merĩ maite paybill number yakwa nĩ 4037327 4037327 Lucy ũrĩa kũrĩa Karura Junction no igua kwĩna mbeca ũrĩa andũ mere mekĩre Kĩgoco FM kwĩna mbia iraheanwo nĩ mũthũngũ ũrona mũthũngũ tarĩ mbeca we aca niĩ ndona mũthũngũ ũtarĩ kĩndũ ũngĩkona mũthũngũ agĩthi magũrũ akorwo eka practice ũrĩa njemanagia mako aya nĩ gwĩka exercise we brother katarĩ kũingata maguta nĩ gũcina nĩkĩ nindambararia moko makwa ndagoca rĩtwa rĩaku mbere ya ndũrĩrĩ ciothe ciĩ thĩ ĩno nĩguo cigue wega na ũtugi waku ũrĩa ũkinyagĩria andũ aku amarathima nĩ tondũ we ũrĩmwe nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi nĩũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa yetereire rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe nani nĩndakũgoca nĩ tondũ we ũrĩ mwega. gũkũ nĩ Kĩgoco FM tũgocaga Mwathani mathaa 24 ũtegwo mũthũngũ ti mũna njoma mwena wa ithaka wa Jeni oka
iriria baũndũ na cira maikirio korokoro matigacoke kũhunjia andũ matikahonoke na rĩrĩa makũaca mũraika kĩhingũra mĩrakoro maime nĩ tondũ we ũrĩ mwega nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi nĩũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa etereire rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ nĩndakũgoca nĩ tondũ we ũrĩ mwega. Wina pesa? Ya, shilingi 280. Kuna pesa? Na paybill yako ni 4037327. Ukaingira kula kwa M-Pesa, lipa na M-Pesa. Wewe ile kaka winapata na pesa mno wewe. Wewe. Pesa. Nikiwe kaiwaida wena hado urenda gwikua mura. Ni wana record ningire atuinge kwa muka wega muno. Siri na nwagithie ni mũndũ wĩtagwo Charles Kamondo. Nĩndageithĩka mũno. Mena Julius Wanyama mara njĩra muna Jomo. Ithuĩ no ga volume tũrongera tũkĩdansaga o mdogo mdogo. Itiĩrotierwo nĩ ibura ĩmwe thurĩre kũrĩa kwenda agĩthurĩra cianda-inĩ kũrĩa onaga gwĩ kwega ibura ĩmwe kĩambata agatũre kĩrĩma-inĩ ĩmũnenehia nĩ tondũ we ũrĩ mwega nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi nĩũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa yetereire rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ nĩndakũgoca nĩ tondũ we ũrĩ mwega. Ai Mwathani ona nĩ Mwathani ngwenda ma ũteithie menya kũkunya gita tondũ Shiro wa Huru Market arauga hapo Anzinto akauga kwa chibi Kate Mwaura arauga oi ũkĩmwĩra tu athake rwĩmbo rũmwe rwa mũigai wa Njoroge rwa wendo no jikwega mũno aikora kĩmessage wega atĩa kanitha mwĩranganage Jesũ witũ akirie gũcoka akĩore ũkomete toro nĩaraure meciria make ndĩrona Jerusalemu haleluya ndĩrona Jerusalemu yarũrũka tũinũke ndĩrona Jerusalemu haleluya ndĩrona Jerusalemu yarũrũka tũinũke. Ai kanitha mũtiĩthagathaga nĩmegua ũrĩa tũthiĩte gũthiĩ kengũĩre ikomoto kama basi ĩni rũgendo rũritũ rĩrĩa mũndũ akirie gũkinya Mwathani nĩndakũhoya ũhe hinya wa gũtũrania ndĩrona Jerusalemu haleluya ndĩrona Jerusalemu ĩkĩharũrũka tũinũke ndĩrona Jerusalemu haleluya ndĩrona Jerusalemu ĩkĩharũrũka tũinũke. Ai na nĩkona ũhũrĩre mũndũ ũmwe thimũ mwĩre Ngai twĩkĩre kĩgoco Ngai kĩgoco mainaga wega ĩni citani no akũhenie wonethĩte ũkwagĩrĩra kwendaga ũkũririkania ikara ũikarĩire magũrũ ndĩrona Jerusalemu ndĩrona haleluya ndĩrona Jerusalemu kĩharũrũka tũinũke ndĩrona Jerusalemu haleluya ndĩrona Jerusalemu ĩkĩharũrũka tũinũke. Rũritũ rĩrĩa mũndũ akirie gũkinya Mwathani nĩndakũhoya ũhe hinya wa gũtũrania ndĩrona Jerusalemu haleluya ndĩrona Jerusalemu yarũrũka tũinũke ndĩrona Jerusalemu haleluya ndĩrona Jerusalemu yarũrũka tũinũke. Thogona aranjĩra muna Jomo njamba ĩyo nĩyoke ndĩmĩhe tũmaĩ twa kũnyua Mose Green akanjĩra ai mũgeithia akimũko juu sana oka Kamondo nginya arauga abu Mena Julius maũndũ nĩ maingĩ makoraga andũ a Ngai na mũtũrĩre ũyũ nĩ ũrĩ mĩambato na mĩikũrũko nĩ kũrĩ ndĩ mũndũ aiguaga akinyĩte mũico akwa ngoro akaigua atagĩte kĩrĩgĩrĩro nĩkũnyarirĩka ona gũthĩnĩka ĩno gũkena nĩ ũrĩa ũgiginyanaga
Eumereirie na ndakwengora kana tigire ucio niwe mugiginyani agiginyani nimegwatagira gikayugetie maigano karemwo kirogerie oete kwa ida ndwonete macokio ndugatigithĩrie thiĩ na mbere na kuoya urotete iroto cigana igatharara ugaikare hau no urote rĩngĩ ugatigithĩrie nakwe ngoro iginyana tu agiginyani nimegwatagĩra kĩrainya. Anataka kinya nyimbo cia John Ndungu no tukoina ciothe. Mutumia umwe wa ndigwa wetha kĩoto oka kwa mũtuanĩri cira hĩndĩ ciothe akamwĩra ndĩria kũrĩ mũndũ ũrĩa tũrĩ ona mũtuanĩri cira ikinya ndakiuga narĩ itoĩkai na ndirĩ mũndũ njonokagĩra na mũtumia ũyũ nĩ kũmũrĩria nĩgetha tigae kũndaka gũkai kayũgetie maigano karemwo kĩra Sokara oete kwa ida ndwonete macokio ndugatigithĩrie thiĩ na mbere na kuoya urotete iroto cigana igatharara ugaikare hau no urote rĩngĩ ugatigithĩrie ĩgiginyana tu agiginyani nimegwatagĩra kĩrainya. Ona mutumi wa iratu njorua muno kura mwena wa mwiki etagwo John Fundi wa iratu na ndikoraga mwiki yothe iratu cianyu ciataruka mugatwaragira Fundi we hau we niguo wa ithaka niguo kiratu giaku giataruka uratwara kundu twarire John aturaga Kigosho FM mathaa 24 abati uko agitwarirwo turatu ni turatu asiripa cigataruka John Fundi wa iratu atea mwiki ona mwiki esike yodi mwiki tukane fe street anga gorovanga ndio niki hau mwiki musalia John Fundi wa iratu tamake Kigosho nĩrĩirie ma mutumia umwe wa ndigwa wetha kĩoto roka kwa mũtuanĩri cira hĩndĩ ciothe kamwĩra ndĩria kũrĩ mũndũ ũrĩa tũrĩ ũthũna nginya mũtuanĩri cira ĩkinya ndakiuga narĩ itoĩkai na ndirĩ mũndũ njonokagĩra na mũtumia ũyũ ũmũrĩria nĩgetha tigae kũndaka na gũka hĩndĩ ciothe kayũgetie maigano karemwo kĩrogerie oete kwa ida ndwonete macokio ugatigithĩrie thiĩ na mbere na kuoya urotete iroto cigana igetharara ugaikare hau no urote rĩngĩ ugatigithĩrie nakwe ngoro iginyana tu agiginyani nimegwatagĩra kĩrainya. Mũndũ ũmwe warĩte thirĩ wene agĩkua atarĩte thirĩ ũcio agĩtiga mũtumia na riake makĩrandũrwo thirĩ wa mbeca niĩ ndĩmũrĩra thirĩ wakwa othe ũrĩa ndarĩte kwa ngoma Jesũ arutire akĩrĩa ĩthakame aitirwo nĩ wega. atumia arĩa akũrũ ndĩmerĩte mũno nĩwe mainaga ũguo mũtumia ũcio warĩ wa ndigwa nĩ arĩ na ihinda itũ mũno nĩ tondũ akũrandũrwo thirĩ na ndarĩ akũrĩha thirĩ ũcio niĩ ndĩmũrĩra thirĩ othe ũrĩa ndarĩte kwa ngoma nĩ Jesũ arutire akĩrĩha nĩ thakame aitirwo nĩ wega. Cira wa mamu nĩ Ruce Bishop Jenny Keng'ori na ũraigua Pastor Kenyatta aya engera studio Kenyatta
Mũndũ ũcio aratũraga thire akĩra mũtumia wa ndigwa ũndũ rĩu nĩ wagaya kũrĩa gũthiĩ na twana twaku ũngĩigua atĩa akue mace wakwa Ngai ndĩmũrĩre thire othe ũrĩa ndarĩte kwa ngoma nĩ Jesũ aruti akĩrĩa nĩ thakame itirwo nĩ wega mũndũ imagine mũndũ ũgĩakue njomo wako mena mace Ngai nĩ ũndũ wa thirĩ ndarĩ naguo ũtarĩhĩte atĩ mũtumia ũcio akĩrĩra mũno akĩeha gĩkĩmũingĩra ngoro nĩ tondũ akũrandũrwo thire na ndarĩ gĩa kũrĩa irio ũcio niĩ ndĩmũrĩre thire othe ũrĩa ndarĩte kwa ngoma nĩ Jesũ aruti akĩrĩa nĩ thakame itirwo nĩ wega Keti sana mũthiro ũcio akuire agĩtiga thirĩ rĩu mũtumia ũcio nĩ atũra mahenya mũno rĩu ũmenye rĩu ũngĩkorwo ũtige thirĩ Ngai andũ aku nĩo mangĩka atĩ mangĩkorwo makĩona mathĩna ũguo mũthuri wothe rarĩkia na handũ ena karũni oete nĩ era mũtumia wake ndũkanatiga mũtumia kuma thĩna-inĩ andũ moke matahwo rĩu akũrũ kwenja ũyũ arenda ciana Kaĩ ũcio nake mwene thirĩ kaĩ na maũndũ atĩa thikĩrĩria mũndũ ũcio aratũraga thirĩ akĩra mũtumia wa ndigwa ũndũ rĩu nĩ wagaya kũrĩa gũthiĩ na twana twaku ũkuona atĩa ũcio kĩrĩ mũndũ wĩna ngoro njũru mũno kamati ya roho shafu niĩ ndĩmũrĩre thirĩ wothe ũrĩa ndarĩte kwa itu na njomo nĩ Jesũ aruti akĩrĩa nĩ thakame itirwo nĩ wega agatoka gũikĩrĩria hau tondũ ndĩmũrĩre thirĩ twambe tũrĩhe mbirũ reke rĩu na ithuĩ taigua ũkĩra ũka haya Bishop Jeremia Wawerũ tamakano ara dance arĩa kũrĩa wabici Bishop Jeremia Wawerũ rĩu gũkũ Bishop rũciũ na mũndũ wĩtagwo Pastor Joyce Fundi nĩ mũtungatĩri nĩ ara dance ndahũra mbica na nĩ mũtumia nĩ kũina araina nĩ obici-inĩ gwake kanitha-inĩ Pastor John President rĩ mĩtambo-inĩ nake no kũina araina arabu ũmenye ũngĩenda kũina wega no nginya ũrute iratũ ima ũdansi Ismail Bishop rĩ mĩtambo-inĩ aya kuma hau Apostle Theresia Wairimu ũcio wathiĩ thaa ici rĩ ngari-inĩ agĩcoka kanitha-inĩ no kũina araina ũyũ Pastor Kenyatta haha Pastor Kenyatta nona harĩa ndamuona ũrĩa ũcio nĩwe Pastor Kenyatta araikĩra haha ndagĩka ithatũ ciroka haya ona nake no kũina araina haya Pastor Daniel Gĩtahi wa CFM Don Home mĩtambo-inĩ Bishop nĩ kĩng'oria nake mĩtambo-inĩ ahutĩrĩirie maragũthikĩrĩria na marauga hapo sana kijana yangu thank you oka Sirohuru makĩteroge mĩtambo-inĩ mũno Jane Enohome all the from Mtwapa Mombasa Jackie Keti arauga ai rwĩmbo kwagĩra arĩa Mombasa iĩ ndĩmũrĩre thirĩ othe ũrĩa ndarĩte kwa ngoma